Ngonyite ogeni mwiroreri wa Kameme TV kuri muthenya wa mwambiririo kiumia kieru hamwe tomakwa tetagwo ngina wa ngugi na tafarira tienge ni uraguri wa mwiri na toria ndagikwirire o muthenya wa kinya nitishemanagia nawe haha twako tukiaria mundu maingi ngurani megie ugima witu wa mwiri no na ningi twako tukirora atiriri hihi rurire rwitu ri ni harurorete wigie ugima wa mwiri na muthenya wa umuthi kwenda guthie na mbere na nderetire twanjairie kiumia kiu kihituku nderetire ya twaragia uhoro wa mirimu ya meciria na toria wakinjirire ndanyitire ndumiriri ciaku ndinacenjia geni yakwa ndiriona haha na nikio kwenda tukonjia nderetitu kuma hari ciuria ciaku na ningwenda ukimenya geni yakwa we tutari nawe kiumia kiu kihituku ningwenda ukorwo ukimamenya na ni marikitie gukinya Mrs. Ng'ethe yes ngonyite geni thina mucio wa Kameme TV thank you ndora nyukoretwo mwenyeji Jane yes ngonyite geni nawe asante nigukindo rore kamerere na Pt3 ugeithie mwiroreri hiyo tutakinake muthenya ucio ungi umure bitagwa atia mwiroreri ni ndakugeithia waindi wa muthi na ndako welcome guku gwa Kameme tugithi na mbere na ndereti ino yanjiririo o Jumatatu eri ingi ritwa riakwa ni Murimu Ng'ethe na nitukoragwo tukirumbuia na ndeto iyo ya ugima wa meciria tondu ugima wa mwiri ukoragwo wi meciria na emotional physical na mental na koguo ungikorwo wina murimu wa meciria no twende ukorwo wi hamwe na ithui kana no tari mwiroreri wothe thengi muno Jin ni kwendo kigithie mwiroreri mwiroreri wa Kameme TV o ringi ni ndakugeithia o hari ori na twaigua tukenete ugituhe urugari ucio wa guikarania na ithui tukiaririria uhoro wa mirimu ya meciria tondu tugaga utari no gima wa meciria nduri no gima wa mwiri na gacokia ngatho muno niguo kwa mwikinyitie mucio wa Kameme TV mwiroreri wa Kameme TV ni wakigwo muthi twako tukiaririria murimu wa meciria tukiuge ni ikereka ria keri na nikwenda ukorwo kinyitanira nani thiini wa Facebook na Twitter ni Kameme TV Kenya no nani ukenda kwaria nani kiumbe ni ngina wa ngugi Facebook Twitter na Instagram na nitugukorwo tugicokia ciuria ciaku no mbere ya tuthiite ni kwenda twirorere tafarire no guhariririe na no ukorwo amwe ari urakiona haha ni ukumuna tafarire-ini iyo na tukirikia ni tuko kimenya tukwanjeria ndereti ino ha but you are not empowered in the mind enough to go. Kuringana na ruhonge runene rwa guthaitira ugima wa mwiri thiini wa thi ni ruo WHO hakwe andu milioni 300 ni makoragwo na murimu wa meciria tugacemania na Mary uria wanakorwo na murimu wa meciria no akihota kuhona ritwa riakwa njitagwo Mary Kabura ndiaritwo ni muthuri na mutumia etagwo Wanjiku na Karau hau nditigaga ngahikio ni muthuri wetagwo Ng'ethe na ndi wa ciana 4 na trainitwo ndi mwarimu no ni ndaumire ngithie gutuika advocate for health na tondu o undu ni uri kihumo kiaguo ri hihi murimu waku wanjiriirie ha murimu wa meciria wa mbere ukoragwo na andu aingi o toria mundu agiaga kahoma na ti undu munene no he undu ringi ukaga undu cio kaneneha rugendo-ini rwakwa rwanjiriirie Valentine Day 2014 kwari 14 February 2014 ngikorwo ni akora na tondu ndakigeririe kwigita gwiciria matiakenire ni gukigeria gwitana na ni ndahurirwo na ti kuhurwo ndahurirwo ni gutemengwo mutwe na mathanwa ndari na 17 cuts na ni ndagithire thibitari ngithie thieta mathaa 9 na koguo yari ugwati munene na ona kwahunjite kundu guothe ni njuragirwo ni akora koguo ni njugaga ni thiete rugendo rwitagwo near death experience ukorwo ni ta wagerera gikuini wacoka woimira na ucio niguo wari kiambiriria giakwa gukorwo ngigwa hakiri ciakwa itiri uria ciari tugiteretanga nawe ukanjira ona mbere ya mikorago gukora ni hari maundu waiguaga magithinia meciria no ugeciria maundu maya no mutugo wa muturire
mbere ya hindi yo ya kuhurwo ni akora ni ndakoragwo na tension na tondu ni thomete muno horo uyu wa murimu wa mental health gukorwo na tension ni undu kawaida muno koguo mbere yo ni ndakoragwo na tension ndi muciari ndi muruti wira koguo ma tension ni mokaga na magoka manene no tondu ndari na ugima wa mwiri wa hakiri mokaga na ngahota kumeherera na ihenya na ngahota kuthie na mbere no turo ukawaida. No agithii thibitari no athondekwo ni ndagitari hihi gwathire atia na mbere ugithondekwo? Wa mbere ni ari ugwati munene tondu ona andu aitu na no nyende kumacokeria ngatho haha andu akwa family yakwa na my extended family ni mokire na makihe a lot of support na nginya madagitari operation ndari na madagitari mana all surgeons matongoretio ni professor na ni ndacokire ngihona mutwe ngihona na nginje gutwarithia ngari na ona haria madagitari meciragia nguma hau either the disabled kana itakahota kwaria ringi Ngai ni andeithirie na ngihona no kuhona kuria ndahonire ciiga meciria ona matianjiririe kuhona no ndiamenyaga koguo no kuona ndonaga meciria makwa ti mega tondu tuoka ngona ni tura affect gukira uria kawaida tura affectaga akorwo ni boss wira-ini gakorwo he handu hitirie na ni werwo nduneka wega ukaukua na uritu gukira uria uraukuaga akorwo ni mucii ni ndikiri na mucii ndina muthuri na ciana tondu tiria ndironaga ngihota kutukua twi tundu tunini riu ngona ari kirima kinene muno na ona wandakaria ngona ndiraiga marakara kwa ihinda iraya ndiraiga marakara kwa ihinda inene na ngianjiriria kuigua uturo wakwa ni wacenjirie handu hanene muno no ndirakuukirwo kumenya niki na hihi haha warikia guthondekwo ni madagitari ri no atwira ni watigwo moko-ini ma counselor thabari yaku na counselor cia yahanaga atia? Ngina ni riu no hote kuga niki giathiaga na mbere na no nyende kuga nigetha andu mateithike hau ni kuri andu me stages different ambo ukona mundu athomete ringi ari mwarimu tani na ni athie university ni agia masters in counseling no ukona kuri angi mathiete magatwika ndagitari magacoka thukuru gwika masters magatwika psychologists na riu koguo ugwati uria ndonire hakwa ndanengeranirwo moko-ini ma psychologist uyu wikite counseling psychology no ugwati wakwa wari munene tondu na ni ndaremirwo ni gucoka gwakwa kuu ndahurirwo ukona ndirathi kumuona na ndiramwira mathina makwa no ndiramenya ndaramahota no ndiraigua tiganu o ndathi ndamuona no hindi ndiraigua no korwo urathi ukaigua wi muru makiria ndirathi ngaigua ndi muru makiria na tondu ndiramenya niki ri ndi sawa tondu after all ni ndirakiona ndagitari no ndari ndagitari ari counseling psychologist na ndirauga ni oru no kuona ndonire he trauma ikiraga kana murimu wa kiongo ukiraga kuonwo ni a general counselor na koguo miaka iyo iri ndonagwo ni a general counselor ndiateithikire no guthuka ndathukaga. Hihi tukeria uhoro wa guthuka ri ni maundu ta mariku wekaga ihinda riri? Undu wa mbere reke njuge kihinda ni githire na ndie ndirahota gucoka gwakwa mucii ona kuingira gate leave alone nyumba kuingira gate ndingiingira na riu ri ni ndireyuria atiriri ndiraremwo niki ona nyumba ihuire andu no ndiraigua ndina guoya muingi muno na tukeria nawe hau gabere ri no wanjira hari hindi wari wika nyumba no kihura ya sister thimu ukimwira ukamucii hihi tatwire hau ni atia gwathite na riu hindi yo yari 2016 2 years later 2016 February koguo ni tayari anniversary ya kuhurwo itoe kana undu muru ni gwekagwo anniversary na njokete kumenya around riria undu ucio wekikire
uhanaga tarĩ hĩndĩ wekĩka. Koguo rĩu ũndũ ũcio nĩ warĩ ho na njĩra nene na rĩu hĩndĩ ĩyo December ya 2015 nĩ ndageria gũcoka mũciĩ. Koguo ndĩkuo na my people nĩ mokaga tene nĩgetha makĩnjikarie. No nĩ to nginya makĩhote gũkaga tene hĩndĩ ciothe. Rĩu nĩ ndakĩcarĩtie mũtumia wa age yakwa tũjadilianage rĩrĩa matagĩũkĩte. Akĩenda gũtiga wĩra suddenly. That day ndirikanaga kwarĩ Friday. Ngĩmũthaitha mũno ndagathiĩ na arĩa agagĩthiĩ rũciũ ngore ndebanga. No mwana wake etĩirwo mwana mũrwaru. Koguo no nginya angĩathire. Na ngĩigua rĩrĩa ndacokire nyũmba ngĩona ndĩika. Ngĩamba ngĩhingana roko ciothe na nĩ kĩndũ thaa 8. Ngĩhingana roko ciothe na ndũkariganĩrwo kwĩngĩti nayo hinge. So trauma ĩgĩcoka in a big way, in a bang. Ngĩigua nĩgetha hote gũikara ngarĩ harĩ ka Reds gacohi karĩa ka mũkebe. Ngĩciria nyue ndinyuaga mũthenya ona njohi ndinyuaga, ti kũnyua kĩhinda kĩu nĩ ndatĩkaga kwĩ heal. Ndakanyua ngĩigua wega no within 2-3 minutes wega ũcio ũgĩthira na ngĩanjia gwĩkunyanga. Ngĩigua kaba ingĩraigua ruo rwa mwĩrĩ. Nderire atĩrĩrĩ, korwo nĩ kũgũrũ kwaunĩkire rĩ nĩ ingĩonekaga ndĩna thĩna, no rĩu nyunĩkĩte kũgũrũ kwa ngoro. Koguo ndĩ mũthaka ona wera andũ thimũke tene mararigwo. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, gũgoka atĩa andũ mamenye ndĩ mũrwaru, kũrwara mũno. Na ngĩigua niĩ no nyende kĩu kĩratura thĩiniĩ kiume. Ndige gũkorwo part of me yume na ĩrĩa ĩngĩtigwo. Ngĩanjia gwĩkunyanga kũrigwo kĩngiuma atĩa. Rĩu ngĩna ndũkariganĩrwo, in my teaching career I was a lecturer na ndathomithagia psychology na ndathomithagia trauma na depression. Rĩu rĩrĩa ndanjĩrĩirie gwĩkunya ngĩmenya haha ti hega. Ona ũguo ndanyua kamũkebe ka Reds no thiĩ nyone kĩndũ kĩũru nyue nĩgetha ngĩtige gũturwo. Na meciria macio magĩtũma nyone haya ndĩ in danger. No nginya in the next 1 hour njĩke ũndũ mũnene mũno wa kwĩhonokia. No mũndũ wĩna gathĩna ka meciria nĩ very funny. Tondũ wĩkaga ũndũ wa gwĩteithia no ti ũrĩa ũngĩũka na ihenya. Ndahũthĩrire my sister ũmwe ũtoyaga thimũ. Nĩ ta ndĩrenda oe kana ndakoe ndingĩ explain. But Ngai nake nĩ akoragwo he mũndũ mũhoi Ngai, tondũ mũhoi Ngai. Tondũ rĩrĩa rĩrire maita merĩ akĩoya na ndiamwĩrire ciugo 3. Ndamwĩrire ngĩra o rĩu. Ngĩra o rĩu. Nĩngenaga tondũ ndanjũririe nĩkĩ no kũnjũria njũririe wĩha. Ndamwĩrire mũciĩ. Nĩngĩkenaga tondũ within about 5 minutes nĩokĩte na kangua. Nĩ warĩkia, nĩ wahona. Hihi nĩ atĩa ũkoretwo ũkĩiga meciria maku kana ũkĩiga in a way that atana kĩndũ kĩngĩ kĩngĩũka gĩtingĩkũinainia gĩthemba-inĩ nĩtio hĩndĩ ĩyo? Wa mbere ndathiĩ kwa my sister ũcio nĩ ndaririe na my sister who is a therapist na tũkĩona nĩ tũranindi. Rĩu ĩno nĩ yakĩra kwaragĩrio. Tũkĩona nĩ tũranindi gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ngĩtiga gũthiĩ gwĩ counselor, ngĩthiĩ kwĩ ya doctor. Na nĩwe wanjĩrire rĩu harĩa ũkinyĩte nĩ wa developire post traumatic stress disorder na no nginya ũheo ndawa. Nĩ ndakĩnyuire ndawa na ngĩcoka nĩ ndaheirwo support system nĩ andũ aitũ. Ndarĩ na maũndũ mana: kũnyua ndawa, gũthiĩ gwa therapist kaingĩ, andũ aitũ kũhe support na gũcoka gwĩka a lot of exercises.